Muhaka-inĩ wa Kenya kuingira bururi wa Uganda niho ngari cia ukui wa mirigo kuma guku bururi-inĩ maita maingĩ ikwamaga. Thĩna ũrĩa kwa ihinda iraya ukoretwo ũrĩ gĩtango kũrĩ matereba na gũcũngĩrĩria hathara. Muthenya wa ira nĩguo mũtheanĩrĩro wa ngari ũrambĩrĩirie kwĩhĩrĩria na kũringana na matereba aya matirĩ marahota gũkũrana gĩtũmi gĩa thĩna ũcio. Manake naona magari navuka lakini mengine hayapangi foreni. Lakini sisi wenye kupanga foreni hapa saizi hapa kuvuka tutavuka kule ngambo ile muda wa saa 2 jioni mahali tuko hapo saizi. Kũringana nao thĩna ũyũ rĩrĩa weyumĩria macũngagĩrĩrio gũtara hathara kuona mĩrigo ĩrĩa makuĩte yambagĩrĩria gũthũka ĩtarĩ mĩkinyu kũrĩa ĩratwarwo. Dereva ndiye ambaye anachangia uchumi pakubwa katika taifa hili. Sababu kila kitu, hata sahani yoyote ya chakula inaenda kwa meza, hata kwa hawa viongozi ni dereva. Dereva hana mtetezi, hatambuliki. Clearance ndio shida, inaenda pole pole. Alafu wakati mwingine hiyo sensa ya kule Uganda inaweza kufika mahali kakataa. Hiyo ndio shida tuko nayo hapo Kenya. Matereba ya mahoete thirikari kũmethera kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo magĩe na rĩera rĩega rĩa wĩra ta onjoria arĩa angĩ, magĩtarĩria mũtheanĩrĩro ũyũ nĩ ũmaigaga hatĩka-inĩ ya kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ. Hii serikali mpya inaweza kuwa shida kama hii tatuliwa. Sisi tuwe tunakuja hapa tunakuja na kufuka. Hiyo ndio inaweza kuwa raha yetu. Sisi wenyewe tunapata hasara. Juu ile pesa ungekula kama huko Uganda unaikulia hapa inaisha. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.